O ũrĩa thikũ cia mũgomo wa manathi na arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers irathiĩ na mbere, motungata ma ũrigitani marathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩra thibitarĩ-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na gũtiga arwaru magĩthĩnĩka. Ũmũthĩ mbica cia itanda itarĩ na arwaru nĩcio citũtũngire thibitarĩ-inĩ nene ya Bungoma thutha wa arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ kũheana notithi ya arwaru arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ ũcio mathamĩrio thibitarĩ-inĩ ingĩ nĩ endwa ao o tiga arĩa marĩ na thirĩ wa thibitarĩ ũcio. Mguu inauma sana, hawajanihudumia kitu yoyote, na nitakana nipelekwe hospitali ingine na hakuna mtu yoyote mwenye ananikujia. Hawa watoto wako kwa oxygen, tunawatoa wapi? Tunawatoa, tutawabeba aje? Tunavipeleka wapi? Abithaa wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo akiuga mekĩte ũũ kũrũmĩrĩra moritũ marĩa maragerera ta thibitarĩ, arwaru magĩkaĩra thirikari kũhingĩria arigitani mendekithia mao. This is a situation that cannot continue for too long because one life is too many. Na wafanye vile wanafanya, kwa sababu hapa wanacheza na maisha. Serikali ni kama inacheza na maisha ya wananchi. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maũndũ matiuma na ngũrani kũrĩa thibitarĩ imwe onacio cihingirwo manathi makĩrwo makeni kwaga gũcoka wĩra o nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkamahingĩria mabataro mao marĩa nĩ hamwe na kũheo PPEs na mask mũthemba wa N95 na oho maheo marĩhi ma njoherera cia kũrũa na COVID-19. Na maana kusema kwamba kuna daktari ama medical doctor apewe ile risk allowance ya juu kwa dhana kwamba ako exposed zaidi kuliko muuguzi ama afisa tabibu. Mateta ma arigitani kwaga kũgitĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire no kwĩyumĩririe o rĩngĩ kũrĩ mandagĩtarĩ arĩa monekanire kũihũrwo nĩ marũrũ ma ũrĩa arigitani mararwara mũrimũ ũcio na angĩ magakua. Hata sisi tunauoga, hata sisi tunaogopa kupata COVID, hata kueneza COVID kwa wazazi wetu, kwa familia zetu. Kwa hivyo the general public should stand with us. May you give them comfort. Amen. May you give them good health, Jehovah. Ihinda-inĩ o rĩu mandagĩtarĩ aya nĩ matabanirie mahoya na magwatia mĩcumarĩ kĩonereria kĩa gũcakaya gĩkuũ kĩa ndagĩtarĩ Stephen Mogiso kũrĩa morĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ yarĩha bamĩrĩ ya Mogiso nĩguo maikare mũtũrĩre ũtarĩ wa gũtangĩka. Kitu kilicho muhimu katika wakati huu ni kuhakikisha kuwa kifo cha Mogusu hakitaenda bure. This is a person who is offering government services, but the government cannot offer the same service to him. What kind of hypocrisy is this? Maya magĩthiaga na mbere morũrũ ma COVID-19 no mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩra thutha wa andũ 561 kuonekana na mũrimũ ũcio rungu rwa mathaa 24, namba ya arwaru ĩkĩrũgamĩra andũ 89,661. Hamwe na acio andũ angĩ 7 nĩ makuire kumana na mũrimũ ũcio ihinda-inĩ o ta rĩu na gũkinyĩria ithabu rĩa arĩa makuĩte arĩ 1552. Mwĩhoko wa arigitani aya nĩ atĩ gĩkuũ kĩa Mogusu gĩgũkorwo nĩkĩo kĩa mũthia rĩrĩ marahoya thirikari ĩhe arigitani indo ciothe marabatara cia kwĩgitĩra COVID-19. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.